Page itũ ya Facebook nĩ Reke Twaranĩrie, yakwa nĩ Njeri wa Kamau, no ũtũkinyĩre kũgerera nginya WhatsApp. Rekei tũthiĩ na mbere na ndereti itũ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa changes kana mogarũrũku marĩa magĩte kuo thĩinĩ wa education sector. Rekei tũthiĩ na mbere na ndereti. Njũke kũrĩ ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Nĩ ngũiguĩte ũkĩnjĩra onawe nĩ experience mogarũrũku thĩinĩ wa education system. Mogarũrũku mau rĩ, ũrona nĩ makũgunĩte wĩ ta mũciari kana matikũgunĩte? Thengiũ mũno, Njeri. Njĩtagwo Irene Wangui kuma kũrĩa Dagoretti South Mũtũ-inĩ, na one of the changes iria tũraigua nĩ ĩyo ya capitation. He mbeca icio citwaragwo macukuru nĩgetha ipunguzĩre mũciari fees ĩrĩa ekũrĩha he mwana wake. Koguo mũciari ũrĩa ũraigua mbeca ta icio no cieherio no akorwo na ihoru mũno. Nĩ tũngĩhoya thirikari kana thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩngĩrora mũciari mwena ũcio, ĩtige kũmwehereria, nĩ tondũ maũndũ no maritũ na nĩ megũkorwo magĩka wega na ciana ikaigua cina thayũ cigĩthoma. Njĩtagwo Father Godfrey Maximus, nyumĩte Dagoretti wa Ithaka, na no njuge changes iria ciũkĩte nĩ citũgunĩte mwena ũmwe, na ningĩ mwena ũngĩ no cihinyĩrĩirie. Nĩ nyonete ciana ona cukuru-inĩ iria ciana ciakwa cigĩthomaga, nĩ makoragwo mena festivals mathiaga, na nĩ makoragwo me ega mũno thĩinĩ wa arts na extracurricular activities. Ona mũbira nĩ ũkuona nginya nĩ egũthaka wega biũ, no rĩu akinya handũ, nĩ ũndũ wa kwaga support ya gũthiĩ na mbere, agakorwo change ĩyo ndĩnamũteithia. Ningĩ negatively ĩgakorwo ona cioka changes icio, mwarimũ ũrĩa amuĩte gwĩka, tondũ nĩ arũmĩrĩra curriculum ĩrĩa ĩho, atĩ makerwo nĩ marathondeka makũnia, no makũnia mau makinya mĩciĩ, tondũ aciari nao nĩ maragĩtukanio na aciari magatukanio nĩ arimũ na ciana, ningĩ magakorwo wĩra ũrĩa mararuta nĩ ũramakorwo ũkĩma affect negatively. Koguo rĩ, ingiuga changes ici, nĩgetha cihote gũkorwo ci effective, nĩ korwo atĩ nĩ marahũthĩra njĩra ĩrĩa njagĩrĩru gũkinyĩria kũrĩ mũciari, gũkinyĩria kwĩ mwana, onake mwarimũ, nĩgetha matukũ-inĩ ma mwana ũyũ ndakanagĩkorwo atĩ CBC ĩno nĩ gũcenjia aragĩcenjia mũtũrĩre wa mwana ũyũ in a negative way. Thengio mũno, Mwalimu Njoe. Nĩ kũrarĩ na national games, sports, national sports cia macukuru, na twarĩrie ũhoro wa national sports, ũkĩaria ũhoro wa Edu Afya makavagwo differently kana marakavagwo nĩ Edu Afya. Ta rĩu ũguo ahũri a mũbira, ndiũĩ kana nĩ mũrĩ muona rugby, ciana igĩthaka rugby, we mũciari ũkoragwo ũkambaga nĩ ũrĩa ma ĩ ũrona mwana ũcio mararinga na ithũri, onawe ũkehenũkwo harĩa ũrĩ. Rĩu angiunĩkĩra kũgũrũ kũu agĩthakĩra thukuru na arathakĩra cukuru rĩ, arakavagwo nĩ Edu Afya kana nĩ mũciari eyoere agetwarĩre kũrĩa kũmenya? Mwalimu Njoe. Kwa mũtino ũguo ũrĩa angiunĩka kũgũrũ, no tugĩra nkĩtũria ngumo ta kamunyama kau getagwo atĩa wa Kahare, no nĩ tondũ thirikari nĩ ĩrambĩte gũtithia covering ya Edu Afya, na nĩho andũ aingĩ maroiga ona angĩkorwo thirikari gũtirĩ kĩndũ mũkuongerera, mũtikĩ maintain kana mũtũrie o maũndũ marĩa makoretwo meho, tondũ nĩ ma okay, nĩ tũĩ ithuothe kũrarĩ na gũcenjia gwa thirikari. Nĩguo ndĩroiga rĩu thirikari nĩko marorio, ona angĩkorwo mũtiakĩ improve, nĩ kaba mũngĩarekire o kĩrĩa kĩarĩ ho gĩkorwo kĩho. Na ũhoro ũcio ngwĩciria ũrahutia ũhoro wa capitation, nĩ tondũ nĩ mbeca mekũheana nĩgetha Edu Afya ĩgĩtuĩke ya gũthiĩ na mbere. No hau kabere ũrĩa woria kũngĩra mwana angĩronire gathĩna agĩthaka mĩthako kana ona athiĩte music kana kũrĩa kũngĩ, nĩ mũciari acoke mũhuko kana acugurike na mwana wake. Rĩu ũhoro wa capitation ũngĩnjĩkĩria thiĩ that direction, thirikari no tũmathaithe kana tũmorie, ona angĩkorwo mũtigũthiĩ na mbere kuongerera, of which nĩ mwagĩrĩire tondũ inflation no ĩgĩũkĩte, nĩ kaba indo iria mwakorire kuo njega mwambe mũreke ikorwo ciĩkuo, tondũ ona gĩthomo ningĩ nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩ gĩa tũhũ, basic education, no thirikari ũgakora aciari no mbeca mararuta o hĩndĩ o hĩndĩ. Thengio mũno, mwarimũ. Njũke harĩ we njũrie atĩrĩrĩ, nĩ tũronire transition ĩyo ya kuma 844 tũrathiĩ nginya CBC. Rĩu JSS rĩ, junior secondary school, ngwĩciria hau tũragweta JSS ũkamba gũkirĩra hau, tondũ ndũramenya ona ũkũria kĩrĩkũ kana ũkũrora mwena ũrĩkũ, tondũ ĩna challenges, very major challenges. Major challenges iria irahũra JSS kana iria iratũma JSS ĩkona yage gũtuĩka successful at the moment rĩ, nĩ irĩkũ? To ta rĩu ũguo tũrauga, tũrona Secondary ciana iria ciĩ form 1 iria ireka 844 mathiĩ form 2, irathi icio igũtigwo theri ndĩtiguo, na arimũ acio marathomithagia form 1 ĩyo rĩ, nĩo mekuoywo matwarwo JSS ĩ, ka gũgũthiĩ atĩa, ka megũgĩikara o mũciĩ maugage rĩu nĩ keru tũkũrĩa, reke na ithuĩ tũhurũke? Okay, thank you, thank you mũno, Jerry. It's true, kwĩna challenge ĩrĩ ho na nĩ ĩkoretwo ho ya JSS. Na JSS haha tũrauga ũhoro wa grade 7 na grade 8. Na rĩu andũ arĩa marĩ grade 6 rĩa mbere, rĩu nĩ hĩndĩ marathiĩ grade 9. 9. Rĩu discussion nĩ ĩkoretwo ho kana magũkorwo primary kana secondary. No the fact remains meku me primary, na kũringana na ũrĩa tũkoretwo tũkĩona, akorwo nĩ ta members of parliament makoretwo makĩruta wĩra mũnene mũno, ũkaigua nĩ auga nĩ njakĩte lab thĩinĩ wa primary kĩ nĩ ũndũ wa JSS. Ũguo rĩ, tũgũkorwo na a situation tondũ gũtirĩ form 1 next year, tondũ mwaka ũyũ gũtirĩ KCPE. KCPE nĩ ĩrathirire for good. Ũguo ciana iria iraumaga 8 igathiĩ form 1 gũti Gũtirĩ. Tondũ iria irĩ 8 thaa ici igũthiĩ grade 9, na grade 9 ĩrĩkũ? Ĩrĩ Ĩ primary. Primary so far, unless kũ decide otherwise. Ũguo handũ hau rĩ, thĩinĩ wa JSS rĩ, twĩna challenge, na challenge ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩ, nĩ ũkũigua ona inyuĩ aciari nĩ mũiguĩte atĩ cukuru na rĩ ĩna ciana cigana ũna no ĩna arutani igana Erĩ. Erĩ kana mũrutani ũmwe kana arutani ake atatũ. No wacoka waigua subject iria mareka atĩa mareka, ũkona mũrutani wa secondary ndagĩkorwo arĩ specialist thĩinĩ wa subject ici cio Ciothe. Ciothe. Ũguo rĩ, hena thĩna, no nĩ twĩna mwĩhoko mũno tondũ gũtingĩikara atĩa, gũtingĩikara ũguo. Twĩna mwĩhoko mũno atĩ thirikari itũ nyende nĩ ĩgũka na ĩ address gap ĩrĩkũ, gap ĩyo, nĩguo ciana iria rĩ junior secondary, akorwo nĩ grade 7, grade 8, grade 9, ikorwo na arutani a kũigana na facilities cia kũigana, tondũ gĩthomo gĩa CBC nĩ kĩrabatara gũsupportwo mũno kuma kũrĩ aciari na everybody else, tondũ harĩ niĩ, kũringana na woni wakwa, CBC nĩ gĩthomo kĩega. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ nĩ tũrauma kuma maratathi tũgathiĩ kũrĩ ũrĩa mũndũ angĩka, from papers to competence, tondũ hau nĩho tũkoretwo na gap, na nĩkĩo wonaga sometimes tũtirathiĩ na mbere, tondũ gĩthomo kĩrĩa mũndũ arathoma secondary kana kĩrĩa arathoma university gĩtira translate to practical in the field. Ũrakora mũndũ nĩ ekĩte gĩthomo electrical engineering no ndangĩ replace nginya barubu ĩno, no maratathi arĩ namo ma electrical engineering. Engineering. No rĩu twenda competence, na hau nĩho CBC ĩrokĩra. Thengiũ mũno. Reke twambe tũthiĩ hanini nĩgetha twacokereria tũmenye atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa. Niĩ ndĩ ta mũciari, ndĩ ta mũrutani, ndĩ ta mũrutwo, ndĩ ta a citizen of this country, ngwĩka atĩa nĩgetha nyitĩrĩre itemi sector ya gĩthomo, nĩgetha ciana citũ, nĩgetha tũ produce andũ magũka matuĩke professionals na mahote kũnyitĩrĩra economy ya bũrũri thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu?